Umuthi ndirenda twarie uhoro wa kindu gietagwo mĩtaratara na kulainisha kana gutheria mĩkĩre ya maundu. Mĩtaratara na guthondeka mĩkĩre ya maundu ikorwo iri miega makiria. Na githungu itagwo continuous improvement. No twambĩrĩrie na processes and continuous improvement. Japanese mamĩtaga kaizen. Na kaizen kiugo kiu gĩa Kĩjapanese nĩ gĩkoragwo gĩkuĩte ũhoro wa gũtiganĩria marĩa mahĩtũkĩte nĩgetha marĩa wamenya makorwo marĩ mega makĩria. Na andũ arĩa mahotaga gũthiĩ mekĩte kaũndũ gagatuĩka gekega rĩmwe nĩ maheagwo ngerekano ya ngari ũmũthĩ ĩtagwo Lexus. Nĩ mũmĩũĩ? Nĩ mũĩ Lexus? Kana no arũme mamĩũĩ? Lexus ĩkoragwo ngari mũthemba ũrĩkũ? Ũmĩũĩ atĩa? Ũmĩũĩ nĩ ngari mũthemba ũrĩkũ? Atĩ? Ũroiga? Atĩ ũyũ rĩtwa? No ndũĩ nĩ ngari ihana atĩa? Ũcio ũyũ rĩtwa. Nĩkĩ kĩngĩ mũĩ ũhoro wa ngari ĩyo ĩtagwo Lexus? No ngwĩre ĩkoragwo family car, ĩkoragwo luxury car, ĩkoragwo 4-wheel drive car, Lexus, na ĩkoragwo sports car. Maũndũ macio mo na nĩyo the fastest selling rĩrĩa njĩrĩgĩte kũrora. Ndiũĩ kana nĩ ĩrĩ on that position. No rĩrĩa njĩrĩgĩte kũrora, it was the fastest selling family car in the world. Thĩinĩ wa thĩ. Na ĩkuĩte maũndũ marĩa mothe matũraga makuĩtwo nĩ makari marĩa manene. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩ Land Rover. I have a Land Rover. Gĩkari kĩnene mũno. Na my wife ndakĩendete. Tondũ oigaga atĩrĩrĩ nĩ very rough. Gĩkoragwo na taĩri cigana cia rori. Koguo gĩgĩthiĩ njĩra-inĩ tũngĩkora kũndũ rough ona gĩtinira gwĩkĩrwo 4-wheel drive. Kĩambataga irĩma ciothe, kĩhũranaga na marima mothe, no ũgĩthiĩ mũrathiĩ atĩa? Mũtirathiĩ na smoothness of a family car. Rĩu my wife ndakĩendete. No he kairĩtu gakwa kanini mũno kendete gũgĩtwarithia. Tondũ nĩ kũigaga kana kakiwa macho. Atĩ kama kamũndũ kanini garaturaria gĩkari kĩu kĩnene. Na nĩkĩo hũthagĩra gũthiĩ kũndũ kũrĩa very rough hĩndĩ ĩrĩa tũragũra kahũa, tondũ nĩ tũthiũrũrũkaga ũhoro wa kahũa. No ngari ĩyo tene yathondekagwo ĩrĩ only a special purpose vehicle ya kũndũ very rough. He ngari ĩngĩ ĩtagwo BMW. Ĩkoragwo just a luxury car na Mercedes Benz with almost a sports capacity. He Alfa Romeo is a sports car. Yakorwo na nginya tũthĩ tũnini mũno, ndũngĩkua more than 2, na coupe is a small car. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, the chairman wa Toyota akiuga atĩrĩrĩ arenda gũthondekerwo all those features ikorwo irĩ thĩinĩ wa ngari ĩno. Andũ ake a wĩra makĩmwĩra that is impossible. Kimwĩra that is impossible. Tondũ ngari ĩkoragwo na kĩrĩa ĩkoragwo na strength yakĩo. Nĩ kũrĩ sports cars, kũrĩ luxury cars, nĩ kũrĩ family cars, na ciothe akorwo nĩ gatũ Toyota ithuĩ moigaga ithuĩ tũ specialize na family cars. It's a Toyota saloon. Rĩu akiuga atĩrĩrĩ, no, I want a car that has all of those features. Engineers makĩmwĩra, you are asking for something impossible. Akĩmwĩra, I want that car. Magĩthiĩ magĩthondeka gĩkari. Kĩarĩ na 4-wheel drive, hĩndĩ ĩyo ciekagĩrĩrwo kuma na nja. Mũndũ oimaga ngari ya 4-wheel drive gũka kuma na nja. Akĩmera nĩ ndĩrenda 4-wheel drive ĩyo ĩkorwo ĩgĩkĩrĩka thĩinĩ. Nĩcio akiuga yarĩ na itĩ strong mũno nĩgetha gagĩkĩhota kũhũrũria rokio, ndĩrenda gĩtĩ smooth. Akiuga ndĩrenda engine ĩkorwo ĩtarĩ na inegene. Akiuga ndĩrenda kĩ, magĩcoka back to the drawing board. Magĩthondeka, agĩũka akĩmacorrect rĩngĩ. Akĩmera ndĩrenda ngari ĩyo ĩkorwo ĩ thaka ĩkĩoneka. Akĩmera ndĩrenda ĩkorwo ĩhana ũna. Gũtuĩkaga, I don't know how much of that is truth and how much is fiction, no gũtuĩkaga atĩ yacokerirwo maita 40. Maita 40
agigetekera riu nithie out in the test. The rest is history. Tondu umuthi iyo Lexus ikoragwo na maundu macio mo ni undu wa kindu gitagwo continuous improvement. Na ni mbica njega na ngerekano njega ya kuonania ati ungithie uperfectete maundu umacokere eventually you create a process that will be very smooth. I can give you my own personal example. Hindi mwe ndina kuria gwitagwo ni turutaga wira wa carbon credit, ni ndutaga wira ucio na tuheaga farmers a tool, something to use nigetha matikahuthire ngũ nyingi kariko. Muthenya umwe twina ku field-ini ri ngirwo ni mutumia atumia magituhe feedback makiwa riko riri ni irito muno riakorwo riri 22 kilograms. Makiwa ngimera, why is that a problem? Tondu haria wareheirwo kingirwo githiti ho rugagira atumia ndio hapana tukuaga tondu wa kuhuthira tungu tunini ri turikuaga tugathie nario mugunda kogwa kuaga na mugongo kilo 20 na cigana. I understood. Then tuguthie kurora uhoro ucio ngicoka ngioka research tukiambia gwika research which is the lightest material tungihuthira which is a poor conductor of heat nigetha riko riu rihuthe. And I came across a product itagwo diatomite. Ngiona ihuthagirwo nginya guthondeka boilers, gwika ring fence, kumigiriria kuma kuri heat ndigate heat. Ngiona diatomite ihuthagirwo na guthondeka mariko, ku line up the mariko. And I wondered, ithu twahuthagira thimiti nigetha tukwaragwo ni mwaki ri tugekira waterproof cement. Koguo tugithondeka riko ro riu tugisubstitute a portion ya thimiti na gutugania na diatomite na heat proof cement tukiriakia. Riko riu rikiruta wira wega no riatua kuigirirwo thaburia ri rikimumuthuka haha iguru ni undu diatomite was not very strong. Gicokera ringi tukiambia gucenjia ratios, go check on the ratios to use. And finally we came up with a ratio ya riko maria riu twahuthagira hindi iyo mathukaga na miaka 2 ni undu wa thimiti. Right now riko ritu rithukaga top iyo na makiria ya miaka 6. Tugicoka rikihutha kuma kilo 22 rigiuka to 10 kilos. Tugicoka tukihota kwararamia kamurango uthondeka a different shape tukiheria separation yakoragwo ho rigituika more than 60% efficient. Na riu rigitwari nayo riari just about less than 60%. Koguo tugiclaim carbon credit nyingi tukihuthiria mutumia wira tukinyihia cost ya gwaka riko tondu diatomite ni cheaper gukira thimiti na tukifufio maundu macio mo continuous improvement. Tugicoka ngithoma uhoro wa diatomite ri ngiona ndihuthagirwo tu no horo o wa heat ni huthagirwo no horo wa kufilter mai. Tugieka experiment and I was shocked. Kilo imwe ya diatomite twamikira mai irima-ini ri ugekira mai 2.5 liters irima mai diatomite iyo ikambĩrĩria gũte mai na mai macio wa maiga handũ ri ũgĩũka 1 week later marĩ o hau gũtirĩ kũndũ marathio na riũa rĩarĩte mũthenya mũgima nĩ ũndũ nĩ a poor conductor of heat. Koguo ĩkagitĩra mai macio tukĩambia gwĩka experiment na irrigation. Kamũgũnda ndarĩ nako ndahandaga nyamu ĩtagwo moringa o leifera which I use in business. Tukihanda marima macio tugekiraga o kilo ya diatomite irima-inĩ rĩu tugatukania thumu tukahanda moringa waitagĩrĩrio mai kindu maita 3 wiki ri tukiambia guitĩrĩria mai about between 1 or 2 weeks rita rimwe. Koguo tukigunĩka nayo ũhoro-inĩ wa irrigation. Rĩrĩa ndambĩrĩirie ku announce that information I was shocked. Andũ arĩa mangũrĩire mambĩrĩirie kũngũrĩra diatomite aingĩ mũno ri nĩ andũ arĩa makũragia mĩraa tondu mahuraga mai na marori maguka guitĩrĩria mĩraa-inĩ. No wekĩra diatomite ya mĩthikari akanyihia ũhoro wa gwĩkĩra mai. Niĩ promotaga mĩraa no ngĩtuĩka mũndũ wa kwendagĩria andũ a mĩraa diatomite. Unaona, koguo ngĩhota kuona a product ya kũndeithia ngimenya kaundu ingĩthomithia mũndũ ũngĩ na ngĩambĩrĩria kuona biacara kuma harĩo. Continuous nĩ maranyitwo na tũroiga rĩu
nĩ wega kwĩruta kuongerera kaũgĩ tondu kuongerera kũu nĩkuo gũtũmaga mũndũ a perfect maũndũ marĩa matũmaga agĩe na tũindo tũingĩ gũkĩra the average person. That's a very important principle. Njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo innate abilities. Innate abilities. Andũ mamwĩtaga na Gĩkũyũ ũgĩ wa mũciarĩre. Ũgĩ wa gũciarwo naguo. Ta rĩu rĩ, kana kau ũnyitĩte mamu rĩ, ũkarutaga language atĩa? Ũrakaruta language atĩa? Ũkeraga koige a, e, i, o, u, o. Nĩguo keraga. How come? Na gagakĩmenya atĩa? Nĩ karimenya kwaria? Karimenya atĩa? Na ndũrakaruta kwaria. Ati ndũĩ. Igue, ta rĩu niĩ nĩ ndĩrutaga Hebrew language. I am a former student kĩrathi-inĩ ndĩaga ya gũthoma Hebrew. My grandchildren maraigua ngĩthoma. Maroka maraikarania nani. Within less than 10 minutes, marahotete kũmenya enough words cia Hebrew. Ũkaigua nĩ marahota kuga ng'ombe, kuga ĩtagwo para, makoiga keves nĩ ng'ondu, ũkaigua makĩambĩrĩria kuga shalom, mashalom ka. All of a sudden, what took me weeks to learn, marapikire na ndagĩka 10. Tondũ when you are young, mundu akoragwo na very powerful capacity for learning. No unyite kana ta karĩa uka expose kuri Gĩkũyũ, Kĩjaluo, Kĩembu, Kĩmĩrũ na Kĩjeremani na Gĩspanish na kahote kũrani language icio ciothe hamwe. Hĩndĩ ĩmwe ndarĩ mũciĩ kwa mũndũ, my friend, Mũgĩkũyũ, Mũmĩrũ no mũtumia wake nĩ Mũgĩkũyũ. Na ciana maciaragĩria mũndũ na lugha yake tondũ nĩmenda ciana imenye vernacular. Koguo Mary aragĩria ciana icio nyina na Gĩkũyũ kĩa Nyĩrĩ na ithe amaragĩria na Kĩmĩrũ. Na ũkona mekũu nyũmba-inĩ rĩ, moka harĩ ithe makĩenda kĩndũ rĩ, maramwarĩria na Kĩmĩrũ. Mathiĩ harĩ nyina makĩenda kĩndũ rĩ, makamwĩra na Gĩkũyũ. I was so fascinated twana tũu atĩ ordinary nĩtũĩ atĩ ithe na nyina maragia two different languages na maragĩria mũndũ language yake na matirĩ na problem o maragia cierĩ hamwe. Icio ciĩtagwo innate abilities. Na nĩ gũcithũkia tũcithũkagia, tũgacinina, tũkorwo na capacity nene mũno. Atĩrĩrĩ, ũngĩambĩrĩria kuonia kana kau gakambĩrĩria gũkinya stage ta ya mĩaka 3 rĩ, wambĩrĩrie kuoya nyamũ ciĩtagwo flashcards, ũkonagia. Ta rĩu 1 + 1 = 2. 2 + 2 = 4. 3 + 1 = 4. Wonagie kana. Na ũgathomagĩra ibuku mũthomage nako. Kana kau ndũkanindi gũkaruta mathabu na ndũkanindi gũkaruta gũthoma. Nĩko gagethomithia. Ũrĩa kana karĩa kũmenya language. No ũrere mwana nĩ ũndũ wa kũmũthomagĩra ibuku, arorete ibuku, mwana ambagia gũthoma ũguo, akarigwo nĩ ũrĩa ũreka. And this is something I've done practically. Mwana ũmwe wakwa ndathomithĩirie mũciĩ. Akarigwo nĩ ũrĩa ũreka. Akona ambĩrĩria gũkũrora we mwene. Nigetha one kĩrĩa kĩratũma ũhote kuuga ũguo. We arona mbica rĩngĩ ya mũndũ ũrateng'eria ng'ombe. No we ũrathoma ciugo nyingĩ hau na nĩ nyandĩke hau. Akambĩrĩria gũkorora iromo, akorora ireka, akarora ciugo icio. Mũgĩthoma mabuku 2 3 rĩ, nĩ ahotire gwĩthomera. Atekũrutwo gũthoma. No rĩu cukuru citũ rĩ, irutaga wĩra wa kwambĩrĩria kũrutũrũra that innate capacity kuma kũrĩ ciana. Mwana akerwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩgetha ahũre maita ta 3 × 6. Nĩ njiguaga ndakarĩte 3 × 6 nĩ cigana? What is 3 × 6? Weka ithabu rĩrĩkũ pastor nĩgetha ũmenye nĩ 18? Nĩ ithabu rĩrĩkũ weka? Ndũnataranĩria itanakĩona ũgĩtara. You just know. Tiguo tũrĩa nini ithuĩ tweragwo learn the multiplication table. Tiguo tweragwo. 2 × 2 is 4. 2 × 4 is 8. Oguo, you just know. Noguo nĩguo the proper method ya kũmenya. No rĩu mũthĩ nyonaga makĩbangithio. Magacora kĩrĩa 2, magacora tũngĩ 2, magacora 2 maita 6. Akerwo rĩu ataranĩrie ciothe nĩgetha amenye 2 × 6. Ũcio mwana egũtũra arĩ ngima mĩaka yake yothe. Nĩ ũndũ wa kũrutwo the wrong method of learning. Tondũ higo ciothe akakoragwo akĩeria gwĩka. Wona gĩagĩtara ciara igathira, akambia gũtara the knuckles, akambia gũtara icio igathira, agoka gũkũ, agoka na mbĩrĩria gwĩka.
Mwana ciana igĩka ũguo. Ũcio nĩ ũrimũ wa arimũ. Na wagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra ciana ciaku we mwene, we mũnini na kũmagirĩria matikanatonye kũu. Make sure kana gaku gagĩthiĩ cukuru form kĩrĩa natharĩ nĩ kamenyete gũthoma. Na gatimenyete gũthoma na kũrutwo, kamenyete gũthoma na gũthomerwo. Ũgũre tũmabuku tũu tũingĩ tũthomagĩrwo ciana. Ũmathomagĩra ũkarũgamĩrĩra rũgano rwa Hansel and Gretel, ũkamathomera rũgano rwa Weber, mũgathoma nake mũgathiĩ through. Agĩkũmenya gũthoma atarĩ arutwo agĩthiĩ cukuru agakorwo agĩthoma fluently. No rĩu nĩ ndacoka nyambe nyume kuma kũrĩ ciana. Nĩmwĩre atĩrĩrĩ, we mwene no wĩrute kwambĩrĩria kwĩrutũrũra. My son-in-law ũcio hikĩtie mũirĩtu ũmwe wakwa-rĩ, marona gathenema na kana gake. Ĩna ciugo iria ciĩtagwo atĩ cia gũtaũra na lugha ĩngĩ. No maandĩko maya nĩ magũ-translate, no maratwarana na thenema. Captions icio. Nĩ ekũhota gũ keep up na those captions, no ithe ndangĩhota gũ keep up tondũ maitho make matingĩthiĩ that fast. Aroiga atĩrĩrĩ, kakana gaka gathoma faster than me. Of course. Tondũ wambĩrĩirie tene kũmathomera na gwĩka therũ nĩ makinyĩra handũ where they can be able to read very fast. Niĩ nderutire gũthoma speed reading ndĩ over 20 years. I attended a formal class ya gũthoma. An average person athomaga ciugo 150. Ciugo 150 in 1 minute. We mwene ũgĩthoma. Na ũthomaga ũguo tondũ maitho maku marathiĩ mbere magĩcokaga thutha, magĩthiĩ mbere magĩcokaga thutha. Ũngĩtũrĩini gũthoma continuously na mũndũ atũrĩinaga na kĩara. Ũthome ũtegũcoka na thutha, ũthiĩ na kĩara, kahora ũrũmĩrĩire kĩara. You have just doubled your reading speed. Wakinya 300. Wahota kuona gaciugo 2 na 3, ugathiĩ pam ũguo, you get to about 700. Unfortunately, hau nĩho niĩ ndatigĩire. No, then ciana ta icio rĩu irathoma who are reading faster than me nĩ mahĩtũkĩte class ya 700. Ũngĩkinyia ibuku ndĩ kamwana kamwe etagwo Aaron, tũkorwo na competition ya kũmũgũrĩra mabuku. The young boy ũcio, my grandson, thiaga nake tũkamũgũrĩra mabuku. Ndĩramũheire Reader's Digest, iria books, compiled books. Ndĩramũhe mabuku 5 ma Reader's Digest. Na akĩrĩkia kũnina wiki ĩno gũkorwo mathomete mothe akarĩkia. Tondũ athomaga very fast, nĩ amenye gũthoma speed. No wĩrute gũthoma fast ihinda rĩrĩ wambie kũmenya maũndũ maingĩ. Ge standard 4 nĩ hĩndĩ arathire 5. Ithe aramũrutĩire iratathi rĩa gĩthũngũ rĩa standard 8. Final exam aramwĩreke test ĩyo aranyita 100%. Nĩ standard 4. Ndiramũria atĩrĩrĩ, Aaron, how did you figure it out? Standard 8 English is not very different from the English I learn now. That's the market. Is learning the right way. Rĩu ya tondũ nĩ ũrutĩtwo nĩ ũcoketio na thutha mũno nĩ arimũ, ũgacokio na thutha nĩ andũ, ũgacokio na thutha nĩ maũndũ wĩragwo. One of the things you need to train yourself nĩ gũcokia your natural innate abilities to recover them. Na ĩkoragwo arĩ a disciplined process ya kwĩruta maũndũ. Let me tell you, even a multiplication table, akorwo ndũmĩũĩ wega, it would be a good exercise. Why ni wikarĩte ũguo handũ ha gũthikagĩrĩria maũndũ ma nonsense kana ici ciĩtagwo atĩ ahĩndĩ makĩaria atĩ Gĩkũyũ atĩ ngungubanga icio handũ ha gũtega mathaa maku nayo-rĩ, take the multiplication table wambĩrĩrie kwĩruta. 7 times 6, 16 times 1, 4 times 9, 12 times whatever, because as you expand your brain, ũngĩambĩrĩria expand meciria maku, nĩ maũndũ maingĩ mũno ũkahotaga kuona na ũkamatuĩra judgment. Ta rĩu ũmũthĩ ngũroraga my grandson tũkĩmũrorera homework rĩ, atũria atĩrĩrĩ, ũrarora ũguo kamwĩra rĩrĩ nĩ wrong, rĩu nĩ wrong. How did you see all of that? How did you see all of that quickly? Na ti thabu weka, no nĩ ũĩ hingo ciothe ũngĩkona 7 na 8, you know the answer will be 15. Gĩtiguo ũguo angĩkorwo wandĩkĩte kĩndũ kĩu gĩothe ithabu rĩu inene ũguo rĩ, no namba ĩno ya mũico wone harĩa rũgongo nĩ 7 na 8, no haha kĩanda andĩkĩte namba ĩngĩ rĩ, you can immediately tell him that is wrong. Akũrio wamenya atĩa? He says, you did not check, I just checked the last digits because I know that pattern. Yeah, 8 and
Sio unaelewa vile nafanya? Leo kweruta maundu ta macio ni ugwicokeria a lot of innate abilities cia gwikaga maundu maingĩ utegũtinda ũkĩgio nĩ meciria. But let me give you some examples now cia uria ũngĩhũthĩra ũhoro ũcio. Nĩngwĩrire nĩ ngũmwĩra ũhoro wa mbũmbũĩ. Tũtararia ũhoro wa innate abilities iria Ngai akoretwo ekĩrĩte. Mbũmbũĩ yakaga rũrenda. Nĩguo? Na yakaga rũrenda rũu rwĩ a particular design. Ina strips icio na cia gũthiĩ through na ĩgaikara harĩa gatagatĩ na rũgakorwo na capacity ya kũnyita ngi. Nĩtiguo? Nĩ ũrĩ warora perfection ya wĩra ũcio ũgatuĩka marveled. Have you ever looked at it and you marveled atĩ mbũmbũĩ ĩhotaga gwaka ũguo atĩa? Kana ndũrĩ weciria? Atĩrĩrĩ, angĩkorwo mbũmbũĩ no ĩhote gwĩka ũndũ ta ũcio perfect ũguo rĩ, seriously, twĩcirie rĩu ũhoro wa Ngai. Ngai no aime no akũime capacity teo ahe mbũmbũĩ. Atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai angĩkorwo arĩ mini atĩa akorwo take care of mbũmbũĩ kuliko wewe. Atĩ Ngai oigĩte atĩrĩrĩ, wĩrutage na nyoni. Nĩwonaga igĩtinda igĩtanga ũhoro wa irio? Nĩ ũrona ikuĩte nĩ ng'aragu? Atĩ ũkerwo atĩrĩ angĩkorwo Ngai nĩahotaga gũtungata tũnyoni rĩ, no way atangĩtungata. Gĩtũmi maandĩko ma Ngai makũrĩtie. I'm not inventing this. That's what the Bible says. Ĩkwĩrĩte. Rĩu koguo kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai akũhete, no nĩ ũndũ wa kwĩmena na kũrutũrũrwo nĩ andũ na kwĩrwo ndũngĩhota na kwĩrwo atĩ we gũtirĩ ũndũ ũngĩhota we jinga wewe, andũ magakwĩra wewe na wacindirwo. Ta rĩu he kamwana ka my brother ndoire tũgĩgatũcokia thukuru gatigithĩtio cukuru nĩ karegete gũthiĩ thukuru tondũ nĩ gakinyĩrwo nĩ sister yake. Rĩu niĩ ndingĩthoma my sister mbere yakwa ngoragwo atĩ ndĩ thutha wake akĩũra cukuru. My brother ũmwe akĩmũnyita akĩmũtwara oka ngundo agĩthiĩ akĩmũcokia standard yanga 7 na hĩndĩ ĩyo sister yake rĩ standard 8 or 7 or whatever akĩmũcokia na kuo akĩmwĩra gũkũ gũtirĩ mũndũ ũkũĩ na gũtirĩ mũndũ ũĩ sister agĩthoma nginya agĩkinya standard 8 akinya standard 8 rĩ na niĩ ngĩmuoya ngĩmũtwara secondary ngĩmũthomithia nginya form 4 hĩndĩ ĩyo nĩguo ithe suddenly amwendire mbere oigaga atĩrĩrĩ ona kaba mũrugi tondũ ithe amwendaga nĩ ũndũ wa kĩrĩa angĩona kuma kũrĩ we. No rĩu athoma na akinya to the point na akĩgĩa business aruta wĩra gũkũ Mwea by the way. Akinya capacity ya rĩu kuoneka na tũindo twake rĩ agĩtuĩka wa kwendeka rĩngĩ. No mbere endagwo amenagwo tondũ nĩ aroneke mũritu mũno gũkĩra sister yake. But he had capacity and that capacity just needed to be lifted up. Mbũmbũĩ nĩ yakaga kĩndũ perfect. No harĩ ũndũ toĩ ũhoro wa mbũmbũĩ. Mũthuri ũyũ ndaiguĩte ũyũ ũhoro wa engineering. Mwĩrĩ atĩrĩrĩ 10 style steel. Nĩkĩo ndĩroria kĩũria. Nĩwanyita ĩkoragwo na capacity igana atĩa, strength igana atĩa. Nĩũĩ? Do you know? Agĩciria na akĩrora intaneti-inĩ rĩ nĩekũcheck ona kana ndĩrenda kũmwĩra nĩ ũhoro wa ma. Ũngĩoya rũrenda rũu rwa mbũmbũĩ ũnyitithanie na rũngĩ ũthondeke ka pipe kayo ka 1 cm ũcoke woe steel ya 1 cm ũcicurie haha ũbũbũ ũyũ ũcurie hau rohanĩtie ũguo na steel ũyũ ũcurie haha wambĩrĩrie gwĩkĩra weight o harĩ o ĩmwe ũcuria ũthiĩ wongerere haha ũkongerera haha steel ĩgũtuĩka na ũthiĩ na mbere na gwĩkĩra weight ĩyo tondũ akorwo nĩ kilo igana twekĩra akorwo yatuĩkĩra kilo igana the rũmbũmbũĩ rũu rũbora rũkue kilo magana maigana 5 times more stronger than 10 style steel. Unaona? No tondũ nĩ gaceke mũno rĩ no ũkaringe na ngundi ũguo one kara geka atĩa gatonya. No korwo watũhanio ũguo tũke the same size, it is 5 times stronger than steel. Rũbora rwa mbũmbũĩ. Let me tell you, rĩmwe ndanagia na idea. Rĩmwe once in a while, it's just that I'm an old man. Ndathirire ihenya rĩa gwĩka maũndũ. No ndĩithie shamba ya mbũmbũĩ. Njige mbũmbũĩ ta milioni 500.
ndue wĩra wakwa ũkoragwo nĩ gũtharia kĩrĩa iraka na njoke njambĩrĩrie kuogotha nyamũ icio iraka njambĩrĩrie gũciendia wambĩrĩrie gũciendia you can make a billion shillings tondu akorwo nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩa gũcuria kĩrĩa akorwo nĩ ũhoro wa fencing akorwo nĩ ũhoro wa takĩu you would be able to have a better proposition gũkĩra mũndũ ũcio ũrendia steel if you are to be able to be that patient and that willing to do ĩyo nĩ mbũmbũĩ ndiũ kana nĩ ũrĩ wona nyoni ĩtagwo thonjo nĩyo ĩ thonjo nĩ mũmĩũĩ rũĩ-inĩ yakĩte mũtĩ-inĩ yakaga mwena ũrĩkũ yakaga ha nĩkĩ nĩ security nĩgetha we ũngĩenda kũhaica mũtĩ ũcio rĩ ndũngĩhota kũhaica ũthiĩ ũmĩkinyĩre hau ũkũgwa ĩrutaga ũgĩ ũcio kũ ĩmenyaga ũguo atĩa number 2 tũngĩhe atumia nĩ moĩ kuogotha mũno tũngĩhe atumia capacity ya kwambĩrĩria kwamba nyũmba cia thonjo rĩ na tũhe thonjo wĩra ũcio rĩ no macindane nũ ũngĩaka nyũmba njega nĩkĩ na ndĩrĩ nginya ndwara nyingĩ ĩrutaga capacity yoko are we together tathiga ngwĩre ũhoro wa mũthũa he mũndũ wekire experiment ona gwĩciria on YouTube no ũmĩone agĩka experiment na mũthũa magĩthiĩ na mũratawe akĩmuonia gĩthũa magĩthondeka mold ũngĩeheria mold ũkũmba igũrũ ta ũrĩa ũngĩũmba rĩũmba igũrũ rĩa kĩndũ makĩeheria mold ĩyo makĩmĩiga on the side magĩcoka makĩoya mĩtĩ magĩtheria kĩnyũmba kĩu gĩothe kĩa mũthũa gĩthũa kĩu magĩthiĩ magĩũka 1 week later magĩũka na mold yao magĩkora ciakire rĩngĩ o nyũmba ta ĩrĩa makire atĩa matharirie makĩoya mold ĩyo magĩũka makĩmĩigĩrĩra igũrũ ĩkĩiganĩra perfectly harĩa yathiĩte ũguo noguo hakĩtwo harĩa yombĩtwo ta gathundo noguo yombĩtwo harĩa harĩ irima no harĩ irima exactly the way the other one had been constructed. Who was the engineer? Ati maandĩko ma Ngai magĩkwĩra atĩrĩrĩ wĩrute na tũindo tũu maandĩko ma Ngai magatwĩta wise things ikoragwo thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai makwĩra Proverbs 6:6 ĩkoiga wĩrute na mũthũa. How many things can you learn from the ant? One of them nĩyo ndagwĩcia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndagwetire ũhoro wa storage no wĩrute gũsave kuma kũrĩ mũthũa tondũ mũthũa hĩndĩ ĩrĩa kwĩna irio nyingĩ mũno nĩguo ũkoragwo ũkĩruta wĩra mũnene mũno wa gũthiĩ kũgĩra na kwĩigĩra no mũndũ rĩrĩa ena indo nyingĩ mũno nĩguo arutaga wĩra wa kwananga na gũte tondũ nĩ agĩire na kũu ndutaga wĩra na kũu atharaka mũndũ agĩa na indo nyingĩ athiaga akahikia mũtumia ũngĩ tondũ indo nĩ cingĩhire ona Maathai nĩguo mekaga na gũkũ rĩ arume arĩa aingĩ rĩ mathiaga kũiga side kicks kũndũ kũngĩ tondũ mbeca nĩ cingĩhire harĩ brother ũmwe tũĩ angĩagĩire mbeca no nginya ambe kanitha athiĩ ahũrwo nĩ shaitani acoke ahara acoke kanitha-inĩ mũĩ andũ ta acio icio nĩ mũndũ maandĩko ma Ngai makamwĩra atĩ wĩrute na mũthũ rĩrĩa mũthũa wĩna indo nyingĩ mũno nĩguo wĩigagĩra we wĩkaga atĩa rĩrĩa wĩnacio nĩkĩ wĩkaga ĩyo nĩ lesson imwe ũngĩruta kuma kũrĩ mũthũa ya kerĩ rĩ nĩtagwo precision engineering wĩkaga maũndũ maku na njĩra ya kiundutho kana wĩkaga maũndũ maku na mũtaratara Ngai athondekete atĩ nĩ kũrĩ mũtaratara wa gwĩka maũndũ mothe mbegũ rĩ ĩkũraga na njĩra ya gũitĩrĩrio maĩ na ĩkaheo rĩera ĩkamera mbegũ ĩngĩ ĩgatuĩka kĩndũ kĩerũ ũngĩhũthĩra njĩra ĩngĩ ndũngĩmeria na andũ arĩa moĩ ũguo rĩ nĩmathondekaga nginya kĩndũ gĩtagwo hydroponics tondũ nĩũĩ atĩ tĩri to nginya ũkorwo ho ũngĩmĩhota kũmĩhe irio iria ciothe ũrabatara rĩ mbegũ ĩyo nĩ ĩgũkũra na ĩtuĩke mũtĩ ĩtagwo hydroponics technology ũkona kĩnyanya gĩthaka kĩnene gĩciarĩte na gĩtirĩ tĩri
no nĩ kĩnyitĩrĩre tondũ gĩtirĩ na handũ ha kwĩnyitĩrĩra, tĩri no wa kũnyitĩrĩra na Ngai akawĩkĩra some minerals. No ũngĩhota kũhe kĩnyanya kĩu indo iria ciothe kĩrabatara, ũkũgetha nyanya yumĩte harĩa thĩ nginya kahutio harĩa ũgethage. Ũrũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa maũndũ mekagwo na wone you will get more profit. Tarĩu niĩ harĩ kaũndũ njĩkaga na tĩri, ngĩmenya atĩ nĩ kũrĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno yumaga tĩri-inĩ, na ũngĩhanda kĩndũ hau mugaga gĩgeka atĩa tĩri-inĩ ũcio mũrwaru, gĩgatuĩka gĩgathingitha. Kiugo kĩu nĩkĩo ngũcaragia, na wĩragwo ũrute tĩri ũcio ũthiĩ ũũcine na ũhande hau kĩndũ kĩngĩ kana wĩkĩre mũhu. Nĩguo mwĩragwo, nĩguo mwĩkaga. Rĩu niĩ ngĩambĩrĩria rĩrĩ process ya kũigaga tĩri, hũthagĩra maratathi maya ma mĩako ma thimiti, ngathondeka tĩri wakwa ngawĩiga handũ gaigara kahinda kana ihu nĩgetha ũkorwo mwega ndukanĩtie na thumu. Ngoya tĩri ũcio ngawĩkĩra kĩratathi-inĩ kĩu gĩa thimiti, kĩratathi kĩu ũguo ngahanda akorwo nĩ ta itũngũrũ. Tarĩu my wife aranyonagia karati ararutire maratathi-inĩ ndekĩrĩte cigana ũguo, tondũ karati yumĩte harĩa igũrũ ĩgathiĩ nginya o kĩanda kĩa iratathi rĩu rĩa thimiti, no tĩri ũcio wothe nĩ wa kũigwo hau. Warutĩria karati hau rĩ, no ũhande kĩndũ kĩngĩ ho, nĩgetha ndikanae kũgĩa na thĩna wa tĩri ũrĩa wonekanaga ndahanda in the open area. So learning is part of what you need to do. Wĩrute njĩra cia gwĩka maũndũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mahana, ũkamarũmĩrĩra na njĩra ĩyo, wone thĩna nĩ ũgũgũthira, nĩ ũndũ ũrĩkoragwo na maximum production nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra mũtaratara. Akorwo nĩ kĩrĩa kahũa geka, ta rĩu gwitũ andũ makorwo na thĩna mũnene mũno wa kahũa, andũ aingĩ magethaga kilo 2 kuma kũrĩ gĩtina kĩmwe, akarekereria mũtĩ wa kahũa ũkorwo na itina ta 5 nĩgetha atĩ akagetha nyingĩ mũno. Itina icio ciothe rĩ iracindanĩra tũirio tũrĩa tũrarutwo nĩ gĩtina kĩu kĩmwe, like a mother feeding 5 children. No ahote at the same time nĩ mũtumia ũyũ na ekũhota kuongithia oro kamwe. Koguo tũu tũngĩ tuothe tũrĩkoragwo na thĩna mũnene mũno nĩ gũ supplement, tũrĩheagwo supplement. Rĩu rĩ niĩ ngĩrutwo nĩ mũndũ wĩtagwo Kariũki atĩ kĩtina kĩmwe gĩa kahũa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩrĩ single stem. Ngĩthiĩ ngĩruta yakwa yothe single stem, igĩtigara kĩmwe no nguonie mbica. I have some pictures ingĩkuonia. Single stem, ndũgetĩkĩrie branches ikorwo makĩria ya 60, between 50 and 60. Ndũkanoine kĩhũa kĩu ũguo ũgucĩrĩrie ũguo atĩ ũgĩtua, because you are weakening it. Kaba we ũthondeke ngathĩ ya kwaica nĩgetha ũtuage kĩhũa kĩu ũguo undisturbed. Gakiuga atĩrĩ rũhonge rũmwe ndũkarwĩtĩkĩrie rũkue makĩria ya sub branch 2. Secondary branches ikorwo ikuĩte cigana, ũngĩtara cia andũ aingĩ a area itũ ikoragwo rũhonge rũmwe rũkuĩte sub branches ta 10 ũguo. Na warora kĩu gĩtina kĩu kĩmwe single stem kĩigĩtwo ũrĩa kĩigĩtwo gĩkuĩte kilo 20 kana 30 cia kahũa, whereas ũcio wĩna itina 5 kuma kũrĩ gĩtina kĩmwe akuĩte kilo cigana. Rũhonge rũmwe rwakwa rũgakorwo rũkuĩte kahũa kaingĩ gũkĩra gĩtina kĩmwe gĩake gĩothe kĩna branches icio ciothe. Ciake rũmwe ĩmwe ĩ haha, ĩrĩa ĩngĩ hau, ĩrĩa ĩngĩ hau, ciakwa inyitanĩte ũguo one after another, nĩ ũndũ ikũrĩtio kũringana na ũrĩa kagĩrĩirwo nĩ gũkũ. Nĩ maranyita ndĩroiga? Nĩ kũrĩ njĩra ya gwĩka maũndũ, na ndũkanae gũkageria gwĩka ũndũ ũtoĩ mũtaratara wa kũwĩka. You look for the process nginya ũtige wamenya mũtaratara ũcio. Arĩa marĩithagia ngũkũ rĩ, ndĩmeraga atĩrĩrĩ, ngũkũ ũrĩa nyonaga ikĩrekerio na haha ndona imwe iratonya nginya gũkũ kanitha-inĩ, ti ũhoro wa ma. Ngũkũ icio cierĩ rĩ, hena ngũkũ nyina na mwanake wake na mũirĩtu wake na othe maratwara na ithe wao na maratwara no haha. Mũthenya ũrĩa ngũkũ ĩyo ĩkenda gũkinywo rĩ, ĩgakinywo nũ? No ĩkinywo nĩ ithe kana ĩkinywo nĩ mwana kana brother akinye sister. Ũguo nĩguo Ngai abangĩte maũndũ mekĩkage. Ta rĩu no ũhikie your sister, your son angĩũka kũrehere rũgano atĩ nĩarenda kũhikia sister yake, ũngĩmwĩra atĩa? Ĩtimbu ngiuga ũmwĩra kuna maũndũ ta macio matiĩkĩkaga. Why? Because inbreeding is forbidden.
Akorwo inbreeding ni forbidden thĩinĩ wa andũ-rĩ, how come you are allowing it in your chicken? Ati? Kana mũtinanjigua? Ũramĩtĩkĩria nĩkĩ? Every time ngũkũ ĩyo yakinywo nĩ mũrũ wa nyina, you have weakened its immunity. Kamũrimũ gakiuma gokĩte na gũkũ, kanyite icio nĩ ciarwara. Huragia ngũkũ ciakwa icokete kũrwara ũguo nĩkĩ? Na wewe ndi wewe unazituruhusu. Mũndũ acaragia njogoo kuma kũndũ kũngĩ kũrĩa itegũtukana. Njogoo ciothe ciakinya hĩndĩ ya gũkinya-rĩ, unaondoa. Ukeheria ũgathĩnja kana ũgathiĩ ũkendia, kuona mbeca cia kũgũra irio. Wewe ũgathiĩ ũkarehe njogoo ĩngĩ, ũkamĩrehe kiugũ-inĩ kĩu. No kũrĩa ũramĩruta gũkorwo nĩ kũndũ na itaratukana, nĩgetha ndũkarehe njogoo wiki. Ta rĩu rĩrĩa ndakũragia kienyeji kĩa ngũkũ iria tũkoragwo nacio, ndangĩraga njogoo o gwa Kari Nairobi, kũrĩa makũragia ngũkũ specifically maimportaga ngũkũ makarera makenderia andũ cia improvement. Ngathingagĩra njogoo kũu, ngoka ngekĩra njogoo ĩyo kiugũ-inĩ kĩa ngũkũ citũ. Alafu yaka ciakinya handũ nĩ yakinya rĩngeheria tũcui tũu tuothe, wacitwara kũndũ kũngĩ, ũkeheria ndume cocks icio, ũkarehe ĩngĩ hau, no ti ĩno ĩngĩ ĩkinye ciana ciayo. Ici ingĩ finally wakinya no nginya ũcitukanie-rĩ, ũkeheria njogoo cierĩ, ũkarehe njogoo ĩngĩ kuma na nja. Ũkoiga atĩrĩrĩ, ũcio githĩ ti wĩra mũingĩ mũno. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ in Proverbs 14:23, wĩra wothe mũritũ nĩ ũrĩ umithio. Koguo we ũracaria wĩra ũcio mũhũthũ-rĩ, nawe noguo ũrĩkoragwo ũtarĩ na kĩ? Yes, ũcio ũreta mũhũthũ. No nginya wĩtĩkĩre kũruta wĩra mũritũ, no wĩna mũtaratara, ũthiĩte towards a particular direction, na ũrarũmĩrĩria consistently over a long period of time, nĩgetha wone. Gwitũ mũciĩ kũrĩ hĩndĩ twarũgamĩtio kwendia majani gũkũ gwitũ Gĩcũgũ, na tũrarũgamio kwendia majani nĩ ũndũ kũratuĩka atĩ matara itina citũ cia majani-rĩ, magacoka magatara kilo iria tũrona-rĩ, makoiga tũtingĩkorwo tũkĩgetha majani macio kuma kũrĩ gĩtina kĩu. Nĩ kũgũra tũragũrĩra andũ, ĩrĩa ĩtagwo 012. Na hĩndĩ ĩyo twĩ Nairobi, no ndathomithĩtio nĩ mũndũ mũtaratara wa kijani gĩtinagio at 18 inches, nĩgetha gĩkaruta tũ branches. The next level ũkongerera inji igĩrĩ ũgatinĩria hau. The third level ũkongerera inji igĩrĩ ũgatinĩria hau. Ũgacoka the fourth one back harĩa wambĩrĩirie. Ũcoka ithuĩ nĩ twĩkĩraga thumu, ona rĩu no twĩkĩraga thumu majani, ũgekĩra majani macio thumu na watinia. Ũgacoka ũgĩtua-rĩ ũkamakipaga me flat. Weka maũndũ macio simple, maũndũ macio ti maritũ. Weka maũndũ macio ũkũ-average kilo ciaku, kilo 3 kuma kũrĩ gĩtina. The average for our area hĩndĩ ĩyo yarĩ 1.2 kilos. Koguo no nginya ũkorwo nĩ kũgũra aragũra majani me. Koguo warũmĩrĩra mũtaratara, wona maciaro makoiga nĩ gwĩka ũreka ũru, tondũ mamenyerete andũ othe makorwo magĩka ũru. Are we together? Na ũngĩrora ũrĩa tũkugaga atĩ nyũmba-inĩ yothe nene gũkorwo na indo iria set apart for special uses, acio mesetaga apart nĩgetha matuĩke kĩndũ gĩa kũhũthĩrwo na njĩra nene-rĩ, nĩo makoragwo marĩa aingĩ karĩa nini. Nĩ anini kana nĩ aingĩ? They are the minority. Ũguo no nginya wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩa minority, nĩ ũndũ we ũkũrũmĩrĩra mũtaratara tofauti. Hĩndĩ ndarutaga wĩra na arĩmi, program yarĩ ndahetwo nĩ Martha wa Karũa gwitũ-rĩ, ndoimaga Nairobi, mũthenya wa mbere ngĩũka gũkũ, ngĩkinya kuo thaa iria tweranĩte atĩ thaa 3, gũtirĩ mũndũ wokĩte mũcemanio. Nobody. Niĩ ndarĩ wa mbere gũkinya hau. Ngĩikara magĩũka hĩndĩ anga thaa 4 thaa 5. So ngĩte mathaa merĩ, ngĩmera atĩrĩ next time mwaga gũka on time, me I will not wait. Mũkwenda tũgoka thaa cigana? Agĩa nĩ tũthiĩ na mbere na thaa 3. Finally, okay fine, no problem. Niĩ ngĩũka the next meeting, ngĩũka thaa 3. Thaa 3:15-rĩ, gũtirĩ mũndũ wokĩte. Ngĩhaica ngari, ngĩcoka Nairobi. Ngĩhũrĩrwo thimũ. Atĩ mwarimũ tũkire na tũtina gũkora. No mũkire thaa cigana? Tũkire rũcinĩ ũrĩa tweranĩte thaa cigana? Aya, tathiĩ kũu gwa CDF wone kana ndina saina harĩa nginyire. Mũthiĩ kũu gwa CDF wone nĩ sainire thaa iria nginyire na ndasaina thaa iria nyumire. Ndũngĩgĩtwetereire. No hĩndĩ ĩyo ĩgĩtweranire atĩa?
nĩ mũrenda ngoka hĩndĩ ĩngĩ thondekai mũthenya no mwacererwo niĩ ngoka na njoke kuma hĩndĩ ĩyo rĩ gũkinya thaa 3 mũcemanio wakwa akoragwo ũiyũrĩte nyũmba tukagĩa na mũcemanio ithaa 1:30 tũkarĩkia niĩ ngacoka Nairobi magathiĩ gwĩka maũndũ mao na mwathani oigĩte tũgandage mathaa tondũ ti maitũ kana nĩ maku ona atarĩ maku koguo akorwo nĩ mwĩna kaũndũ mwĩkaga na mwĩranaga mwĩkage thaa 4 rĩ let it be saa 4 nigetha ũgandage mathaa macio ũkahota gwĩka maũndũ marĩa mothe ũtaga gwĩka niĩ nĩ nguaga wĩra wakwa na tarĩu ndĩ naguo nguaga wĩra wakwa kũrĩa guothe tondũ akorwo nĩ mũcemanio ndĩra control rĩ niĩ no control mũcemanio ũcio na ndĩmere no nginya moke on time no akorwo ti mũcemanio wakwa nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo rĩ ndathi ndakora matirĩ kuo rĩ mimi nachukua kompyuta yangu nakaa chini naendelea na kazi yangu ndaruta wĩra wakwa harĩa mariũkĩra rĩ no problem nĩtũgagĩthiĩ mũcemanio wao no ndaranire ingĩaga gũkoragwo nguĩte wĩra nguĩte ibuku rĩa gũthoma nguĩte Bible nguĩte kĩndũ nĩ ndĩteaga time ndiĩtĩkagĩria mũndũ ate time yakwa. It's an important thing kũhũthagĩra mathaa maku wega. Then there is value add on yourself we mwene kwĩongerera umaarufu kwĩruta ũndũ mwerũ kwĩruta njĩra njerũ kwĩruta mĩtugo mĩerũ kwĩruta kũiga rekondi wega kwĩruta kaũndũ ũtaroĩ ũguo continuously. Tarĩu andũ aingĩ nĩ meciragia hihi nĩ njũĩ tũmaũndũ tũingĩ no ti tũmaũndũ atĩ ngoragwo njũĩ na mũciarĩre nĩ tũmaũndũ ũthiaga ngaigua mũndũ ambĩrĩria kwaria toguo ngũmwĩraga ũhoro wa kahũa ndaiguire mũndũ wĩtagwo Kariũki ũhoro wake ngĩthiĩ nginya o gwake mũgũnda twatindire nake na mũthenya ũcio twatindire na Mr. Kariũki tũkĩinũka twarĩ na Mayanko a retired agricultural officer akĩnjũria ũhoro wa Kariũki wa wona atĩa ngĩmwĩra niĩ ndaigua ndatuĩka very excited ngĩnjĩra we thiĩ wĩke ũrĩa Kariũki arakwĩra no niĩ ndingĩrũmĩrĩra mũtaratara ũcio ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra kahũa kau gake ndangĩkorwo kagĩrĩte ũguo na njĩra ĩyo atwĩrire ngĩmwĩra githĩ tũtionire kahũa nawe anjĩra atĩrĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ no nginya ũkorwo kũrĩ kaũndũ kangĩekaga arahitha andũ no iwe kũmũtuĩra mahĩtia kiuga atĩrĩrĩ tũkĩgeria na itina nini tũgerie na itina nini no we itina 10 ũgerie nacio wone kana nĩ igwĩka nĩndigĩtirangĩte mathaa makwa. He wrote off Kariũki kĩũria atĩrĩrĩ why the hostility na ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ natural method ya mũndũ kũhũrana na ũndũ ũrĩa akora mwerũ ũndũ ũrĩa akorana mwerũ. Tarĩu mũthĩ he kaũndũ tũkũrutanaga mahĩtia ithuĩ nĩ tũrutanaga mahĩtia gwitũ mũciĩ he kaũndũ tũkũrutanaga mahĩtia gwitũ mũciĩ ũhoro wa gũseparataga garbage. Ndĩrathiĩte ira kwa ngũkũ kũrĩa cia kienyeji ndĩrakora maratathi ma plastic ma ndawa kuo ndĩreuria maratathi maya mokire gũkũ atĩa ndĩracoka backwards ndĩrona maikĩtio dustbin itũ ya kitchen harĩa tũteaga irio ciitũ cia kitchen rĩ irio icio igoka gũtwarĩrwo ngũkũ no mwanake ũrĩa ũrathiĩ gũcitwara rĩ akoya kĩnyamũ kĩu gĩothe agĩka atĩa agaita nĩgetha ngũkũ ikĩrĩe no aitanĩria na indo iria ingĩ ciothe igũtetwo nginya maratathi make ma ndawa. Rĩu tũgũgĩkosanaga na mũtumia wakwa atĩrĩrĩ how difficult is it kũigaga mĩkebe ĩrĩ ũmwe ũgekĩraga irio icio cia gũteo na mũkebe ũcio ũngĩ ũgekĩraga indo icio cia gũcinwo nĩgetha hatigakorwo na icio ya gũthiĩ gũtukania indo icio kũrĩa nyũmba-inĩ yake ya ngũkũ. Nĩ ũrĩa anjĩrire anjĩra atĩrĩrĩ nĩho nĩho tũkũmũkocoaga twĩna mũirĩtu ta yake ona nĩ mũirĩtu wake ũmwĩrire mom you are not answering the question tondũ ekwĩragwo atĩrĩrĩ oigire atĩrĩrĩ niĩ rĩrĩa ndacitwara rĩ ona tũtinareka arĩkie tondũ ekuga we ambaga gũthiĩ gũseparate. Daughter yake amwĩra atĩrĩrĩ mom you are not answering the question dad is saying keep 2 containers nĩgetha ũrĩ mwanake kana nĩ we kana nĩ mwanake ũcio woka rĩ oya container ĩyo ya irio rĩ nĩ aranindi gũthiĩ gũthurania akunda. That's a continuous improvement. Oiga na she's good oiga atĩrĩrĩ rĩu kuma ũmũthĩ ũcoka kũiga container igĩrĩ ũhoro wa gĩthira. You learn you improve every day ũgathiĩ nĩgetha maũndũ marĩa wekaga ira when you are a child you used to do like a child rĩu watuĩkire mũndũ mũgima ũranindi gũtũra gwĩkagwo maũndũ morimũ akorwo nĩ business waruta na wona nĩ ya fail
sit down with yourself witware mũcemanio nĩkĩ ndekire ũru haha nĩkĩ ndekire haha nĩkĩ itekire subject it to somebody else and let the person examine you na ndũgetĩkagio maũndũ marĩa werwo. Let me give you an example ĩrekĩkire wiki ĩno harĩ in construction ũgĩaka construction ĩno ĩtagwo roof ya kĩrĩa ya separating two floors ĩtagwo slab harĩ njĩra ithatũ cia kũmĩaka. No ũmĩake ĩrĩa ĩtagwo traditional slab ya kũiyũria na kagoto. Harĩ slab ĩngĩ ũngĩaka na nyamũ ciĩtagwo waffles cikoragwo ciakĩtwo, na harĩ ĩngĩ ũngĩkĩra nyamũ ciĩtagwo hollow pot. Nĩ mũciũĩ rĩu which is the cheapest method? Measure waffles. That is what the advisor was given by everybody. Wake na kĩ na waffles, handũ ha gwaka na hollow pot na handũ ha gwaka na slab. So ndĩrera mwaki wakwa andarire cost yothe ya gwaka slab ĩyo na the traditional way. Ndiroya mũthuri ngeragia kũringĩrĩria tũke nake haha alink na mũndũ expert in those waffles. Ndĩna mbica icio haha cia design ya ndĩraheirwo. Tũreka comparison item by item. Waffles ga slab kau ndĩreka nĩ wabici yawa nĩ kawabici gakwa ndĩraka mũciĩ kanyitanĩte na nyũmba yakwa na twakĩtwĩkĩre a flat roof nĩgetha kahe nyũmba ĩyo ĩngĩ a nice design hau mbere, coke hau igũrũ rĩ thondeka handũ tũrĩikaraga thĩ na arata akwa tũkanyua gacai. Rĩu that's what I'm doing. Twatara rĩ waffles irokire ciringi 120 gwaka na waffles. Gwaka na ihiga rĩu ũguo the traditional slab rĩ irokire ciringi 80,000. Ndĩracoka back to the person ũcio ũranyenderia waffles. Ndĩra compare prices ciake cia waffles na kũrĩa kũngĩ guothe ndĩrona cio ona nĩ cheaper tondũ kũu kũngĩ guothe irendagio ngiri ĩmwe no we arendagia ciake 900, so he is even cheaper. Gũkũ nĩ ngiri, no igua rĩu rĩ ndĩramũria atĩrĩrĩ explain to me what's wrong with my design ĩno ĩngĩ. Arora anjĩra kĩrĩa ũtekĩrĩte cost rĩ nĩ mbaũ icio cia gũ support. Tondũ waffles ndũgũkorwo na mbaũ irĩkũ na mwena na niĩ rĩ ndĩrahũthĩrire mĩtĩ yakwa tondũ ĩno ya kũrũgama rĩ nĩ tũrĩmũhũthĩra ĩtuĩke ngũ na ici cia gũ support rĩ nĩ tũrĩcihũthĩra gwaka kĩndũ kĩngĩ. Anja korwo nĩ ũranjĩrĩte atĩ mbaũ nĩ ciaku rĩ ingĩrakwĩrire ũtigane na waffles. Nĩ ndĩramenyire ũndũ mwerũ. Rĩu rĩrĩa ndĩracokire kuonia my friend ũcio ngaragia kũringĩrĩria tũka nake aikara gũkũ Mwea rĩ ndĩramũtarĩirie na ndĩramuonia rĩ aranjĩra na niĩ nĩ wanduta ũndũ mwerũ. Nĩ professor wa university anjĩra na niĩ nĩ wanduta ũndũ mwerũ itaramenye. Mahinda maingĩ andũ makwĩraga ũndũ ũgetĩkia. You should always cross check it. Ũmũthĩ rũcinĩ rĩ kamwana getagwo David ukauga ciarĩtwo niĩ Wacira rĩ ngũmũthomithagia ndamũthomithia rũcinĩ weka homework wagĩrĩirwo nĩ gũcoka back to it ũkarora one by one whether it was correct. I finished my homework ndamwĩra nĩ wa cross check. Arora njĩra yes I have cross check. Nĩguo tũgũcokaga na ithe tũkamwĩraga this is not correct, this is not correct. Rĩu twarĩkia kũmuonia icio rĩ ndamwĩra tell me how you did your correction. Tondũ nĩ wĩkire na wacoka atĩ weka correction na waiga nĩ ũcekete na rĩu ũguo rĩ right now what we have found out is that ndũgũcekete. So we had now to talk. Atĩ waiga nĩ wa check you had better than ũkorwo nĩ ũcekete. Eruta ũndũ mwerũ waiga ndamwĩra koguo rĩu now do and then cross check. Eka na cross check ndamwĩra nĩ wa check ndamwĩra ndoehera. Rĩu twathiĩ nake one by one ekwĩnyitĩrĩire mara ũguo tondũ nĩ ekũmenyaga twakora kamwe wrong. Nĩ aramenya guka egũkorwo arĩ very cross. Twathiĩ through ciathiĩ ndamwĩra I think now you cross checked. Kena yes nĩ ũndũ nĩamenya no nĩ erutire ũndũ mwerũ atĩ kuga cross check nĩ kuga wĩke atĩa. You cross check. You don't become just not your mouth. Na ti ũhoro wa kuga atĩ na ihenya nĩgetha wehere ũthiĩ ũgathake mũbira. It's something you do and you make sure you do it. Na ũngĩaga kũhold standards ta icio in your life cia maũndũ maku atĩ nĩ ũrĩtwaraga kamũcemanio nĩ ũrĩchekaga maũndũ marĩa ũrerwo nĩ ũrĩranaga ũndũ mwerũ na nĩ ũrĩtiganagĩria marĩa marakũrema rĩ
mwishowe utakuwa uturagwo uthiururukaga round no nduthiaga na mbere. Wa mwisho nĩ kuga atĩrĩrĩ, always work towards an objective. Tarĩu akorwo nĩ ngũkũ ũrarĩithia rĩ, start very small, no ũkorwo umenye ũrenda kũrĩithia ngũkũ 1,000. Nona nĩgetha ũkamakaga your progress. Rĩu ndĩna ngũkũ 1, rĩu ndĩna ngũkũ 5, rĩu nĩndendia njamba, ndĩna ngũkũ 10, no ũraruta wĩra ũkinyĩtie ngũkũ 40. Tarĩu ithuĩ twatagetete gũkinyia ngũkũ 100 cia kienyeji ya twathamire gũkũ. Twendaga gũkorwo na ngũkũ 100, no tũgĩtigĩra ngũkũ 30 cia kienyeji. Nĩ ũndũ matumbĩ ma ngũkũ 30 makoragwo me maingĩ gũkĩra marĩa tũkũhota kũrĩa na marĩa tũkũhota gũtwarĩra ciana, tũgakorwo na excess. Na wamatwara harĩa nduka-inĩ rĩ, andũ a nduka makarega kũgũra ma nduka ma kienyeji tondũ maroiga nĩ mathũkaga na ihenya. Koguo ngũrũ itũ ya ngũkũ 100 rĩmwe cia kienyeji rĩ, ĩkĩrũgamĩra ngũkũ 300 na nĩ itũiganaga matumbĩ ma kũrĩa, igatũigana njogoo cia kũrĩa, matumbĩ ma gũtwarĩra ciana na matumbĩ maitũ ma kũrĩa. Inatoshea. Koguo tũgĩcenjia the goal. Tuge rĩu tũgũkorwo na layers 100 rĩmwe kana magana whatever number. Ngĩambĩrĩria gwĩka mathabu ma layers. Do you know what I found out? The total cost ya irio utarĩte matumbĩ maku at 60% laying rate, the minimum, utarĩte irio na mũndũ wa wĩra icio at 60% ndũkona profit ona gatururu. Mbeca ciaku ciothe iria ikoragwo kũrĩha irio, we gũtirĩ kĩndũ ũko. Ndiũ kana nĩ mũĩ nĩ kũrĩ arĩmi aingĩ mũno marithagia ngũkũ matũraga marutagĩra kambuni ya gũkũria irio, ya gũthondeka irio. Pastor nĩ ũyũ ũguo? Ati? Ona ũrĩmi ũyũ ũngĩ. Haya, ngiuga atĩrĩrĩ, how do I break this chain? Ngũmĩ-break atĩa? Ngwĩciria ndamwĩrĩte nĩ tũkũragia moringa oleifera. Ngiuga nĩ ngwĩka experiment ya moringa oleifera na ngũkũ nyone ũrĩa igũthiĩ. Gĩcoka ngĩambĩrĩria kũria atĩrĩrĩ, ngĩũria several people, ingĩtuĩra ngũkũ ria ta mũng'ei na mũcege na indo ta icio rĩ, ndĩcihe ici cia nduka-rĩ, no irie. Ngũkũ yothe gũtirĩ ngũkũ ĩtarĩaga mahuti. Koguo tũgĩcenjia method ya kũrĩithia ngũkũ, tũkĩiga ngũkũ 300 cia local layers, tũkĩambĩrĩria gũciheaga irio, no tũkongagĩrĩra mahuti, tũgacuria akorwo nĩ maboga, akorwo nĩ mũng'ei, akorwo nĩ igakorwo icurĩirio kĩnyũmba ta gĩkĩ ũguo, irĩaga kũu. Do you know, hingo ciothe rĩrĩa kwĩna mahuti, i-prefer-ga kwamba kũrĩa mahuti as much as possible, igĩcoka kũrĩa irio. Na iriaga irio roughly right now ta nuthu ya irio iria arĩa angĩ marahe cia nduka. So is that a profit or a loss now? Napata faida. No process hiyo, we have improved it. Rĩu ona ingĩiga ngũkũ 1,000, all I need to know nĩ kũndĩrutaga mahuti maiganu tutaragũra na kũhe ngũkũ icio ciothe. As long as I have that, no njige ona ngũkũ cia layers ona 1,000. Didn't problem, but I had to do a test with a small number. Then now we have perfected. Tari loti yo twina we hakuye kwambĩrĩria ĩgũka kũrekia next month. Kwambĩrĩria kũrekia next month. Na tũrakuire tũmwe tũhinyanĩte tũkahinyanĩra kona-inĩ. Rĩrĩa tũrathĩnjirwo tondũ andũ akwa nĩ marathĩnjire matũrĩa tondũ nĩ maronire nĩ twakua nĩ ũndũ wa kũhihinyana rĩ. Mararutire nĩ twambĩrĩirie kũmba matumbĩ already. And then inside at that 3 months. Rĩu perfect process hiyo no wĩna ngũkũ 100 no ikwandĩke a good job. Wĩna ngũkũ 200, wĩna ngũkũ 300 ũguo. But the process is different. Tũheaga moringa oleifera na tũkahe mahuti. Koguo ngũkũ citũ igakorwo irĩ tofauti. Ngwĩciria nĩ mũno na ndĩramwĩra atĩ ũngĩongerera value, ũngĩruta wĩra towards an end, ũngĩthondeka we mwene okorwo nĩ ũra perfect your process, eventually you will find that mawĩra marĩa we ũrutaga marĩkoragwo marĩ mega. The myth ya marĩa ndĩrenda kũrĩkia nayo, ndũkae gũkaneciria atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũgakorwo na mbeca nyingĩ cia gũsave nĩgetha ũsave. Mũndũ asavaga na akari-invest stage ĩrĩa ũrĩ mũthenya ũcio. Mũthenya ũcio mbeca iria ũrona ũmũthĩ ũngĩongererwo ũgĩe na mbeca maita 10 ya iria wĩ nacio, no ũrĩkorwo na thĩna wa gũsave.
ũngĩnyiherio no still no save. Koguo mundu ni gutua atuaga go save is mandatory. Ati ni njira mundu atiriri, set a goal of never eating anything from your capital. Anything kuma capital yako. Ndukanarie capital na ndukanarie profit yothe. Koguo uliaga only a portion of profit. No capital ni protected. Koguo akorwo wina nguku imwe irarekia matumbi, itumbi riu yarekia ndukarie itumbi riu riothe. Akorwo ni yarekia matumbi 10, we okorwo urite matumbi 8, matumbi 2 magacoka back gukuria wira uriku ucio. Uguo uriage a portion of your profit. Na kana kamushara gaku kana tubeca turona ni tunini kana ni nyingi, riria utari na nyingi ri ukaria tunini, riria ciaingi hari ukaria portion of the profit, nigetha ugakoragwo ukiota gucokia back kuongerera capital yaku ikoragwo capital no gukurera kura hingo ciothe wagirwo gukorwo ugikuria capital. Kana urakuria capital na kuhanda muti, kana urakuria capital yaku na kuhanda na gukuria nguku ingi, kana kuhanda nyanya ingi extra, no ukoragwo hingo ciothe we kiria urahuthira ni a portion of your profit only. Eventually ni ugakinya handu the portion of your profit ikorone it can give you a very comfortable living. No ni gutekaga time igakinya hau. Wakinya hau ri you will just continue with that method. Nigetha wambirie ku pass your wealth now to the next generation. Ako ni mwanyita maundu maranda igwa ri ndenda kurugamira hau. Aya no ndenda kwambia gutura kaundu kari eruta turugamite uguo. Always work towards a goal ikarathi. Always keep on improving what you are doing. Thank you. Kachini. Never eat your capital, only eat a portion of your profit. Continuous learning as part of your improvement. Wekage mathabu, count the cost. Mandiko mangai moigaga gutiri mundu wakaga nyumba tabite gwika matha. Ukono na undu wina mũtaratara, you are following procedure, protocol. Very good. Nĩmwaigua? Haya, ndugetikie maundu maria mothe werwo ni mundu, we mwene ugeka research yao. Gutire mbeca nyingi ile ciothe wina cio no save kana ni tunini kana ninyi. Thank you. Cia yorenda kugatiriri, wathomithio nduri na waunyita ri, macio mena kuthutho meke atia umatige. Tiguo? Taugo uguo. Na tuire wega, tuigue. Yeah, adopting change. Kachini. Uge maundu maria ureka ri ukoragwo wina mubango wa kuthonde no thonde kana kuririria go compare kwira mundu ungi ago criticize kwiuria ciuria gwitwaraga cukuru gaku yetiguo. Very good. Niugua. Thank you. Very good. Niweka wega muno ni kiuria kiega ati mahuthiro maku no makorwo me manene gukira kiria urahota go save na ni urenda kuhingia mahuthiro macio. Atiriri gucokeria ngwire atiriri mahuthiro makoragwo mari elastic. Uguo ni kuga magucokaga ta mugucoki. Tari uguo ri mahuthiro maku ri ukire hana ngari kana na motorbike. Ukire na motorbike unginyita ngirigana rimwe ciaku ukorwo wina cio ri wahota kuigua ukienda guka na taxi. Ni undu wahota gwiciria atiriri ndirahurwo ni ruhuho niki. Ndehurwo ni ruhuho niki na ndina mbeca. Koguo no nginya we train ku live within a particular means you have set. Na ndina gukuhe personal example. Ndagikeno nduranga njitagwo ni bengi makienda kungombithia mbeca cia kugura ngari. Nwaigua atiriri kani ngithura guthii na gakari kege gukira gaka no thure no ngamera atiriri ndiguraga ngari na roni ni principle ndethondekeire. Ndiguraga ngari na ki hau ni ndekira boundary nguraga ngari na cash money ore cia njikara kahinda kaigana ngikona cash money so much ati mahinda kariu ngari ino ni plot ndendirie nigetha ndimigure. Ngedia ka plot ndagurite tene muno ngiruta mbeca imwe ngika maundu maya mangi ile ciatigarie ngigura ngari. No kuma hindi yo ndingi afford kugura ngari njeru. Ndingihota ku afford na tondu ndekirire muhakari
ndingĩgũra ngari ona rũni rĩ, ona bengi manjĩtĩra mbeca cia kũgũra ngari rĩ, ngamera icio ndikwe nginya rĩrĩa ngahota kuona mbeca cia kũgũra ngari ĩngĩ. Na ndigũraga ngari ngũrũ mũno, na ndigũraga njerũ, ngũraga ngari ĩkinyĩte kilomita 40,000 tondũ hĩndĩ ĩyo nĩndĩramenya ĩthiĩte service yo ĩno ĩmwe na nĩ ĩgũikara mĩaka 3 ĩgĩgathũka. Koguo ndamĩoya nĩngũmaba kũmĩmenyerera ndĩkũndia mbeca. Rĩu njĩkĩrĩire mĩhaka ĩyo rĩ, nĩngiragĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa ingĩka mangĩnjĩkĩra thĩna-inĩ. Koguo we no nginya wĩkĩrĩre mĩhaka, uge atĩrĩrĩ, mbeca iria ciothe ndĩthũkũmaga, ĩtagwo percentage, nĩ ndĩoyaga gĩcunjĩ kĩigana ũna gĩa kũruta wĩra wa kuongerera wĩra ũcio. Ĩyo nĩyo boundary ĩrĩa wĩkĩrĩra. Koguo wathũkũma ciringi igana rĩmwe rĩ, ũgakorwo nĩ ũroigĩte 20% nĩcio rĩcĩvaga rĩ, kĩbaũ nĩ ũramenya ti kĩaũ, ti gĩaku, hiyo unaweka hapo. Wathiĩ gũtara ũgakora nyama, kanyama ũkwendaga kũgũra kanyama kaigana, na rĩu wĩna ciringi 80, no still wagũra na ciringi 80 rĩ, ndũhota kuona nyama kwega mũthenya ũyũ tũtikũrĩa nyama, tũkũrĩa minji na tũwaru ciũke ciringi 80 kana ciringi 40, njoke ici 20 nengere nyina woria nĩgetha agũre gacumbĩ ũinũke. Mũthenya ũcio mũiganĩre atĩa? No kĩbaũ gĩaku intact. Rũciũ kĩbaũ kĩngĩ uge haiya, ibaũ ici nĩ ciakinya ciringi igana rĩmwe ni mbura ĩ hakuhĩ kuura, ngũgũra mũtĩ ũyũ wĩtagwo atĩ ũtarĩagwo nĩ mũthũa, wĩtagwo atĩ wanjirie, wĩtagwo atĩ mũnyũkwe. Nĩndĩragũra ga-seedling kamwe ka mũnyũkwe, ndeigĩra ndĩgekĩrage maĩ, kwaura rĩ nĩndakahanda, mĩaka 5 ĩgũka rĩ, icio nĩ ikĩngĩ 20. Ciringi iria igana nĩ ciana handũ ha gũtonya. Nona kana ũhande ũikarange mũtĩ ũcio nĩ ũkawendia ũgũre kĩndũ kĩngĩ. Koguo gũtirĩ mbeca nini cia gũsave na gũtirĩ nyingĩ cia gũsave, mũndũ nĩwe wĩkagĩrĩra mĩhaka. Na ũgwĩkĩrĩra mĩhaka wĩ mũnini, o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkinyaga na mbere ũgakoraga mũndũ ũngĩ ekĩraga mĩhaka mĩnene ta ũcio rĩu ũroiga atĩrĩrĩ, ngũraga ngari na rĩngĩ ũkorwo ndũkinyĩte kiwango gĩa kũgũra kĩ, no wĩkĩrĩre mũhaka atĩ niĩ kuma haha nginya harĩa ũguo rĩ, ndĩthiaga na motorbike tondũ no nginya nginye thaa cigana ũna, no gũcoka ndĩcokaga na magũrũ. Ithuĩ twekĩrĩra mũhaka, magũrũ macio wacoka namo wasave ciringi 100, ĩyo 50 rĩ ti yaku, ĩyo ti yaku ya kũrĩa, ĩyo nĩ yatuĩka capital tondũ nĩ wacieheria kuma mahũthĩro-inĩ, rĩu ũkambĩrĩria gwĩka investment. No ũkorwo 50 na ĩngĩ 5, mũcere nĩ wagethwo, wĩ ũtarĩ ũrahũrwo rĩ, wĩtagwo atĩ ũtarĩ ũrahũrwo, ũcio ũkorwo na makoni, ũtarĩ ũrakonyorwo, ũcio wa mahuti, ũkagũra mũcere wa mahuti wa ciringi 100 wĩigĩre ũmithie. Tarĩu ũguo mũthĩ rĩ, he mũrata wakwa ũrenda ndĩmwenderie mũcere wa last year, tondũ ũrĩa mararuga rĩu atĩ mararuga ũgatukana ũkanyitana, tondũ nĩ ũrĩa mwerũ, ngwĩciria nĩ mwĩruga ĩyo, ũrĩa mũkũrũ nĩguo mwega wa kũrĩa. Nĩ ũhoro wa ma. Mũrata ũcio wakwa rĩ, nĩ oĩ njikaraga Gĩcũgũ, aranjĩra ndĩmwenderie mũcere nĩkĩ, na we aikaraga gũkũ Mwea, tondũ nĩ oĩ atĩ hingo ciothe magetha ma mũcere nĩ ngũgũra ngũnia ng'ima, ndĩmĩkĩraga double bag-inĩ ĩrĩa twambaga kũmithia, tũgekĩra double bag ĩrĩa ĩkĩragwo mbembe, tũkamĩoha tũkaiga. Tarĩu wa last year tũrarutire last week tũgĩthiĩ rĩa mbere, tũrarutire last week tũgĩthiĩ gũcerera ciana, tũramahũrĩra, tũramakonyorera ta karebe kamwe, tũramatwarĩra, barakena mũno nĩũndũ nĩndamahe irio cia kũrĩa. Nona no ithuĩ witũ ũrĩa twĩnaguo nyũmba no tũrĩe mĩaka 2 twĩna my wife. Rĩu mũrata wakwa rĩ aranjĩra atĩrĩ, no ũnyenderie kamũcere, ũrenda kilo cigana? Aranjĩra kilo iria arenda. Rĩu nĩ mathaa njagĩte ma kũmũkonyorera ndĩmwenderie, no ndikũmwenderia na thogora ũrĩa ndagũrire. Na nĩ mũrata na nĩ aramenya ngũmwenderia na thogora ũrĩa mũcere ũrĩ. Yes. Koguo nipate kitu hapo kidogo. Koguo gũtirĩ mbeca nini na gũtirĩ mbeca nyingĩ, ciothe nĩ kwĩĩkĩrĩra mĩhaka. Na we turĩ-inĩ ũguo, igo ciothe ũrĩkoragwo, ta rĩu tũthiaga Tharaka, twĩna acio tũthiaga nao. Tũgĩcoka ngari ĩyo ya itũ ya wĩra rĩ, tondũ ndigirĩtio gũkua kanyamũ ga kũrĩa rĩ,
ndona kanyamu kega karoidi na kuruta mwere kana muhia kana kiri ngagura gaikio akari-ini ngoka ngatwara mucie ithuĩ nĩ nyũmba itũ right now nĩ thito tũrenda gũcaria ũrĩa tũngĩhota gũthondeka tondũ nĩ ndĩrakarata indo mũno tondũ ndathiĩ ndona mwere ngoka naguo ndona muhia ngoka naguo rĩu harĩa my wife ahũragĩra nguo na ageka atĩa rĩ ndĩhaiyũrĩtie tũindo tuothe thiaga ngĩũnganagia no hau gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe gĩtarĩ presentĩte mbeca na korwo ndiagũrire mũthenya ũcio mbeca icio no ingĩacihũthĩrire nĩ ũhoro wa ma Nwanyita aya mundu ungi wina kiuria very good ni nguruta mwana wakwa akorwo akimenya guthoma innately riu ri ndira kwamba kwambiriria nawe wa mwana uthie bookshop ici cia guku tumabuku turia twa twana twendagio twa story books ugure twana gaku kena miaka igana miaka 5 haya story book icio mukugura ndukagure cia miaka 5 cia 5 year olds ambiriria cia lower ta miaka 2 miaka 3 karia uguthomera mwana waku mwambiririe guthomaga nake na ndugatire yo kimwira ati thomera we mwene muthomagire aikarite hau we uramuthomera continuously mugathoma ibuku mukarikia mukoya ringi mukarikia no umimeka good routine ati nirio tulithomaga tutanakoma nigetha hagie na uhoro wa kumenya niri ndirathomerwo ni my mother we mwene ni ugakwira ni nguthoma nani na wathoma no umuria atiriri kana wona kiugo kiu elephant yo takumuikia ta muno akwa ni mwathoma rugano rwa meta an elephant ire you see the elephant did you see the word the elephant word akwire ukona akuonetie nirio riri good mugathi na mbere na guthoma mugathoma mukona ni mwakinya handu hagwetwo a here. Did you see the hair? The name. Agawira. Ekwiruta guthoma, amenye guthoma mbere ya twana turia tungi. Ucoka umwambirie na flashcards. Wandikite 1 + 1 = 2. Ina nginya aja 2 + 3 = 5. 5 + 4 = 9. Ukamuonagia. Ukamwira 2 + 4 kana 2 + 5 agakwira 1 + 1 agakwira kumuonia answers ti uhoro wa kumwikiria mathabu uramuonia na ihenya akona the more you do eventually ugakorwo gutari na flashcard ukamuonia 3 + 4 ugaigua kwira aja it will register in the head but it is something you do over a long period of time ti uhoro wa muthenya umwe ti uhoro wa wiki imwe ti uhoro wa ciumia ithatu ni uhoro gwika kuma riu nginya ria turicemania ringi na wikage o muthenya hatari na fail with discipline kugia na that program hiyo ni njega mutaratara wa nguku ria turerutire ri ni ndiramenyire first of all nguku ni ikoragwo na vaccination program na ndi nayo no ndumire pastor the vaccination sequence nigetha mu spreadire na ungirumiriria macindano macio tari withio gutire nguku cira wito kwiheho gutire nguku ona emwe irakuire tiga icio irahihinyanire ni undu wa kwaga utheri ni wa kumakio rita rimwe na ingi iraga utheri kurite thitima that's ade irakwire ni undu wa ni wikite vaccination ira werirwo ni urumirire mutaratara wa cindano icio nona gĩtũmi ciaku irakwire ni undu wa kwaga kurumirira mutaratara ungirumirira mutaratara ucio haria urahe dawa ya gumboro haria urahe fever haria urahe yake ciothe ndina that program na ningutumira pastor ugu pastor no akunengere program iyo na ndakinya mucie ningumihura mbica ndimutumire. Number 2 wambiririe nguku ciarikia kunina season ya chicken mash iyo we wambiririe gucuriria mahuti ukoya mahuti maria utwite na guku guo mugunda ukamoha wega ukamacuria undu igukinyira itongatongage iyo ni another method nigetho nyihie uhoro wa irio icio cia duka. Number 2 tondu guku kwende gukuraga moringa ore ifera ri ithuwe moringa ore anguragia gwaku itu na kuria rugongo ndukuraga tuguragia na guku kianda tugakua tukomithia mahuti macio ri ngunia ya irio cia duka twikiraga tuhura na riu guo tutirahura na githii tuhuraga na moko guo tugathiania na moko guo tugacunga tugekira ngunia emwe ya kilo 70 tugekira kilo 1 cia mahuti macio ma moringa me momo
tugekira kuu thiini tugatukania na irio icio nicio ngũkũ iria I have cut down my total cost by more than a half. Koguo nie itumbĩ rĩakwa rĩtikostaga makĩria ya ciringi 4-5 au ũguo. Matumbĩ marendio kuma ciringi 10 na 12. So you make a profit. Koguo mũtaratara wa ngũkũ nĩ mwega, no nginya ũhe irio icio ciumanĩte na gũcuria mahuti, na no nginya wongerere irio ici cia nduka ũtukanie ciarĩkia kũhĩtũkia stage ya chick mash ũtukanagie na mahuti macio ma mũringa, tondũ mũringa ũkoragwo na nutrients ciothe iria ũngĩruta kuma irio-inĩ icio. Mũringa wa leifera na gũkũ ũkũraga naturally, witũ tũtingĩkũria na gũkũ nĩ normal. Na akorwo nĩ ũkwenda mũringa waku ndũgekĩraga maĩ maingĩ, no ũhũthagĩre iyo ĩtagwo diatomite. Pastor by the way nĩ arangũrĩire ka diatomite mũthenya ũngĩ arenda kũhũthĩra gũkũ. Diatomite iyo yumaga mũhuko ũmwe ciringi 1,000. Ũngĩkĩra o irima kilo ĩmwe ũgĩtukanie na thumu ũhande, ũngĩongerera kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo absorber irima-inĩ rĩa kũhanda, o hau gwekĩra ka absorber kanini ta gĩciko kĩmwe in that hole, mũringa ũcio wahota gũitagĩrĩria maĩ rita rĩmwe once a month ũtarĩ na thĩna wa maĩ. Ona nĩ ngũdeterminĩte gũka na absorber twĩkĩre gacuba-inĩ haha ndĩmuonie ũrĩa twĩkaga a thick cream, gaciko kamwe gagatũma cuba ng'ima ya maĩ ĩnyitane atĩ maĩ macio gũtirĩ kũndũ marathiĩ. Koguo me thĩinĩ wa mũmera, me thĩinĩ wa tĩri, mekũigwo hamwe tĩri ũcio, nĩ mekũigwo hamwe nĩ maĩ macio, na maĩ macio mekũigwo hamwe nĩ absorber nginya rĩrĩa mũtĩ ũkahota kũrĩa ũnini ũnyue maĩ macio. Rĩu pastor ngwĩciria ndarĩkia na ngũnengere back to your meeting. Nĩndacokia kĩrĩa gĩaku? Aya, thank you. God bless you. Rekei tũhoe. Rũgamai tũhoe. Twagũcokeria ngatho mũno Mwathani tondũ nĩ ũheanĩte njĩra cia kũruta wĩra, no mahinda marĩa maingĩ ithuĩ twĩyeheragia njĩra-inĩ iria ũtũhete tũgethondekera citũ igacoka gũtũtwara njĩra-inĩ cia hathara. Koguo tũteithie kũrũmĩrĩra mũbango mũtaratara wa maũndũ ũrĩa ũthondekete, na ithuĩ tũhe profit na wĩra maitũ tũrĩa ugĩte ũrathimaga mawĩra ma moko maitũ tũngĩmaruta kũringana na wendo waku. Twagũcokeria ngatho na twakena na twatũhe indo icio Mwathani, twahoya tũteithĩrĩrie kũruta wĩra waku tũtekwĩgoga na tũtekwĩima, tũtekũgirĩrĩria wĩra waku ũthiĩ na mbere, nĩgetha kiugo gĩaku kĩhunjio na andũ aingĩ macoke gũkũmenya. Twakena na twacokia ngatho nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen.